Nĩ kĩrĩro kĩrĩa aikari a Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a matangĩhota gũtarĩria maihũrĩtwo nĩ ruo rũingĩ ngoro-inĩ thutha wa mũndũ ũmwe gatagatĩ ka atandatũ arĩa marũmĩtwo nĩ ngui ĩrĩa ĩrĩ na mũrimũ wa kũgũrũka gũkua. Ndeto ĩgiĩ tharĩkĩra cia ngui ici ti ũndũ mũgeni kũrĩ bamĩrĩ ya Raphael Ndegwa, kũrĩa mwana wake akuire kumana na kũrũmwo nĩ ngui, na ũcio ũngĩ ũrĩa nĩ mũrutwo erĩga kũrũmwo kiumia gĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa aumaga thukuru ta ũrĩa mami wao aratarĩria. Njĩra-inĩ o hĩndĩ aringa rũĩ atanakinya hau haretwo Makuti, hau nĩho acemanirie na mũtino wa ngui yumĩte na kũu gĩthaka-inĩ ĩkĩmũrũgĩrĩra agĩthiĩ kũra ĩgĩkorwo nĩ amũrũma kũgũrũ. Makinya manini kuma gũkũ kwa Ndegwa tũgakora Elizabeth Wangui gwake mũciĩ, kũrĩa nakuo no kĩeha thutha wa mwanake wake gũkorwo arũmĩtwo nĩ ngui, na thĩna ũyũ ũgathiĩ na mbere na kuongerereka, kũrĩa nginyagia rĩu makĩria andũ atandatũ marũmĩtwo nĩ ngui gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Hoye thirikari ĩtũteithĩrĩrie igũrũ rĩ ngui icio, kana nĩ ngũrũku kana ti ngũrũku, tondũ ndawa ĩyo ĩna goro mũno ĩkĩgũrwo. Na nĩguo kũhĩtana na thĩna ũyũ, thirikari ya Murang'a kũgerera rũhonge rwa ũrigiti wa mahiũ nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya gũtheca njanjo ngui ciothe cia matũũra ma Makenji, Gũthũrũ na Mũrũka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara, gũkũ magĩtwara ndawa thibitarĩ-inĩ cia Gũthũrũ na Mũrũka na kũria andũ arĩa othe mekũrũmwo kana kũgurario nĩ ngui gwĩkinya thibitarĩ-inĩ icio kwamũkĩra ũrigitani. Na rĩu nĩ tũrĩkĩtie kũrehe ndawa ya gũtheca ngui na wĩra ũcio nĩ ũkwambĩrĩria. Ũngĩigua ĩgĩkaya menya nĩ nũme. Mwĩhoko wa aikari a Kandara arĩa atĩ makaya mao nĩ mekũrũmbũiyo na kĩhonia kĩna hinya kĩonekane. Handũ-inĩ ha Kameme TV, mũtambũrũko wa mohoro, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.